otile unge Shamora nandi yenda ko imagine no hage no ke weke la hega otile unge nandi yenda ko imagine no hage no ke nyawele aga bea ke yo kera goko nyota ya dena ya we don't know we ke nyotora tautia tirero tautia njohero wautia nzege monye dine ko imagine tautia tirero tautia tirero tautia tirero tautia njohero Kireru wautia nzege monye dine ko imagine 1 2 3 kamata karibu sana murorari wa Inoro TV ni tukore gini ndo agukora tugikunengereria mwago tangitigithia mwago wa mugithi ni thaa 5 na ndagika imwe. I'm telling you na tuko na Jenny Sings mumemuitisha tena sana. I know guy haki watu wamekuitisha haki. Jenny Sings Jenny Sings Jenny Sings wewe Jenny Sings nikahana kwa karibu sana jitagwa Joy wa Masharia nani jitagwa DJ Mark George Msaperi nani mwingine hakuna mwingine baba no menya mwana no athukuru tabereria hau no aningitira yana mwana yo aneheda alikirie form 4 ndio turenda gutwara college ru no rahe oni ndira already I know TV tafadhali mwana yo no athukuru ni mwejera ine situ na nitoka na kimatika kia besha dhini wa rembesha maisha PayBill number ya 525241 wana wetio account name wadekereto Inoro besha wana wetio wekire ni igana tuma maita matatu ritaria mbere macio magi nitokwaria baadaye na nguririkanie by the way na ndiramenya mutiendaga ngiaria muno no ko introduce nie jeherere umuthe na ndingigeria kwaria muno by the way twikure mwena wa Facebook live Inoro FM share mwena wa YouTube Inoro TV tuko live TikTok umuthe no ginya tungithie live nigetha tukorwo tugigutigirira ati nitwakora andu a TikTok mwana witi wanyu emutiajetia na fujo edi amurehera alio nge murenda chapa ilie baba to understand kaende muthe na hipster kirai Odoye moto nyengu heteri endari ewo itwego kote weno ejata yako rofaru wakwa Jenny ashagene moje wangada uye keno yakwa nowe wiki weno ejata yako rofaru wakwa Jenny ashagene moje wangada uye keno yakwa nowe wiki rofaru wakwa etagwa Jenny Sings. Wacha niingie Facebook live kwa Inoro TV, Inoro FM. Weno ejata yako rofaru wakwa Jenny ashangene monge wangada guye keno yakwa nowe wiki weno ejata yako rofaru wakwa Jenny ashangene monge wangada guye keno yakwa nowe wiki Jenny Sings back to back. Nego monya wendo wake itana felicita no guy anyona ngore kainaina na nyanga mwana ngawa nada anyona ngore kainaina na nyanga mwana ngawa nada Etagwa Jenny Sings. Goko neko Inoro TV, Inoro FM. Na view sasa. Wale modenya wa Juma Nyende sini nye demo hike Demo tuane witogeshagi Demo na niena shari Demo tuane witogeshagi Demo na niena shari
haka ni kabaya sana. Tena mwingine wa doale. Tena mwingine wa doale. Tena Genesis. Leo ni kubaya sana sana. Tena mwingine wa doale. Tena mwingine wa doale. Tena mwingine wa doale. Matao dangira kila ikoe. No we na kyonde kegushe na nengo vyeo koma. Angai. No na kyonde kegushe na nengo vyeo koma. Edige koma. Edige kole bora kole. Ego koma. Sitizuka hizo nesi ya koma. Nina watwana twako Newanye detema Ona nyegolio netakwenda tena golo yako yote Nondo iye memure Tokiara nawe Togasirera shana sharito Narwa shana shito Diyoria koyo watire Todo no buona ngawoko Oh kerera Nange komisi dikiaria Dane da kumatereno Yawe do wahera Toxic love Hata kwa Genesis. Leo tunawachanganya kuwachanganya. Ona mode toni wa keyboard aronera ngerere vaine. Nikira mora mwa Facebook live. Nenda hiromo Kuma kwa nyuweraine Ate wegire kitande jigana na renjirova Angai. Ishane shuwa shamba Otiro toire mango Ona kweruire mwegare Ragera tombe wakyo Digyoria koyo wapire Toto no guona ngoko Oh kerera Shwa. Nange komisi dikiaria Dane da kumatereno Yawe do wahera Toxic love Watu wa Inoro FM kuna mwana wa Facebook live ni kuendelea kuingia Inoro leo. Farista Jerry na kuona sana. Fadhili David Onle Pesa na kuona sana. Mwasa wao Dero Kush. David Onle Pesa na mwana wa Naroko, thank you. J Mobiles na kuona sana. Shomola. Inge ngoro kamweke Demedikererie kaiwa Dakomisi mono Nonda odhira mesiria Makaunga nyume tereno Yawe do wahera Toxic love Tune. Hata kwa Genesis wako ni kwa Inoro. Situkanie maito. Ukamake. Situkanie mago wetha. Todie. Akanoka na kweli kai. Tune sana. Arata kwa mwega ni uliko Wawaikarania nake Angekolo yone kundia Na daria lia marefu Demoeaga mekengeria Na mereo ya muaro Na leu arenda tutigane Mwega kere ule kwa ndwa ito Shokia murango mwendwa Na nduge kere kwa jivo Igutinge keito kite Na kuona sana Peter Waitaka. Wapo yuruga kakakara uma wabulu. DJ anaona. Akiewendo gitindia Wakwande mumba giramui Gukira ngai gwande irotene Angekoro yone kondiga Na
na maisha mithemba yothe gutire itamuhete nare uarenda tutigane mwega kire uri kwandwa ito shakia murago mwendwa ndugekire konji woi gutije keito kite Tune Atago Jenny sings na kuona sana Virginia Warongai. Say hi to Jenny, my small sister. Oh, ni mwana wanyu. Anehede atuweka wanyu. Shakia murago mwendwa ndugekire konji woi gutije keito kite Nakuona sana Paul Chai, nakuona sana Mtaperi wa Kanka, nakuona sana George Watson. Atijoi unangi message zangu nimeona leo. Wapi kelele? Wamboi wakahobina nakuona sana. Innocent Sara nakuona sana. Brian Mwas nakuona sana. Shoo! Rebalo ne taifuku taitone mombi Wile tundo ende moni ni joe kaulire nako Gutire thogora itangire handi konerenge Andu maigaga karega tene no niengai gakaba tene Woie woi mombi ne warire Wathuki gaka wa kimerera ne kiugo fashoni Ne misaga muno rĩrĩa warugaga ta maitũ hĩndĩ ĩrĩa wakemenyuire ũgĩkĩra baba witũ Sio nĩ Maki George. Ani yonekera baba. Etago Jenny sings. Young sana kuona sana. Moto kushare. Kwa mwana wa Facebook live share. Okale moithe nĩ mwega na nĩwe ũguo maitho amarume ti mairanga nĩ kĩarume tũromba ndũringaga nguo wende nĩkĩreke njĩra-inĩ ũgĩtuĩka mbegũ ya kũrĩa tunotia gũikia ikombe woi mombi nĩ worire wathũkia ũthaka wa kĩmerera nĩ kiugo fashoni nĩ misaga mũno rĩrĩa warugaga ta maitũ hĩndĩ ĩrĩa wakemenyuire ũgĩkĩra baba Yatago Jenny sings. Twende kuona sana. Tuko moto. Mothe ni kuanyita na goko. Joy Frekenyo na kuona sana. DJ Mark George haka ndio type yako. Woi mombi ne warire wathũkia ũthaka wa kĩmerera nĩ kiugo fashoni Shamara. ne misaga mũno rĩrĩa warugaga ta maitũ hĩndĩ ĩrĩa wakemenyuire ũgĩkĩra baba witũ Tushare na waona sana. Share mwana wa Inoro FM, Facebook kwa mwana wa YouTube na Inoro TV. Share. Jiwaga wega rĩrĩa ũkũngeithia Hiyo ni yako. rĩrĩa ũkũnyona tũmenduka-inĩ ha mami kenaga mũno ndona ũkĩhĩtũka nĩ wahotire ngoro nyonaga nowe mami nĩanjĩraga ũrĩa ũrĩ mwega na ningĩ ũretwo na tũmĩtugo twega nawe nĩũnjĩraga nĩũkenagio nĩ niĩ na nĩwonaga ta tũkarigia hamwe njiguaga wega nĩũnjĩraga wega Jimmy njiguaga wega Jimmy nĩũnjĩraga wega Jimmy Tamara. Sio Jimmy ni Inero. Orikane kwa Rembesha Maisha 525241 account nimreto Inoro. Besha wekera nigera tuma mara mengi tena sana. Madi hwaine ndiakuonire ngĩihũra ihoru ngĩrigwo kana wĩ sawa ngĩigua ndaboeka na nakũmisi ndianamamia kĩnotice ndiarĩ sawa ngĩtayo brother ngĩmũria wĩkũ akĩnjĩra ũtũmirwo nĩ baba wanyu ngĩigua ndahorera na nakũmisi ndimĩũmenyage ngoro-inĩ yakwa
Johnny sings. No more sana. Tena sana John Karanja, nimesoma zako ati mbona leo mume ati ani mbona nakuona sana Barasa nakuona sana Joy Msupa nakuona sana Mary Melissa no way sumu no way wayore mudigani no way sumu no way wayore mudigani wekelea kuwekelea mama twende watakutafuta wachana hata na huyo watakutafuta tu Shamana as I watch it sings. MC Chapo she's top. Huyu ni moto wako wote ambaye Rikane kore washabiki.com kore kwa Avieta Yoreho tana besha nyingi muno makire kore washabiki Avieta Kironeka no kubokia gategeo itha wakoro we mwana marehotanira ngiri imwe o muthenya thutha wa itha na thiini wa wiki mukehotanira ngiri 500. I'm telling you kore washabiki Avieta Rikane no nginya koro kinyetie miaka 18 Rikane ne tukio BCLB license number 448 Eyo ni shabiki Kimbia washabiki.com ucheze shabiki Avieta Inde ambere ndakuona mwendo ndakwendire mono na wakinyanya na shikone unyenda Idewe wakire hityo gekera rwa mboli kaine magania hinguriye maitho Ido manda kuna ne boe ne hida wande agira kindira mauko tanjogo karanga Wanjira unyenda mono toke kanara vivo kurenge wenda teta mashono yembe Ate mashono regate Ikena manane oe Tanjogo karanga Wanjira
Maina Food wa jeans. Lazima tulipe bills. Hapa na pale. Ndio kunywa moshufa, mogede kagana rome, na sushanere wa showe no maithori. Gayuri amutura moyo, menyanda kirinjeriri, wadore ayero geno na wetere. Ide kona wedwane woe, ne hinda wate ayero, kendira muko tanjogo karanga. Wanjira onye damono, tau ke kanara fifo, kurenge wendete tamashono yembe. Ide kona medone woe ne hinda wande ayero muko tanjo karanga wanjira onye damono tau ke kanara fifo kurege wende tentama shono yembe Cheza Okera Tirogano nyohoro goeana Wande keto moulo walioa Wamudhuri wate tonyandoe Akai kia moire tumonoki Pasonero wate tonyandoe Akientia kumamo kadudha na shuka Kukukuku mamishu waigaga Shatomagando maite maidori Norika neto Facebook live kura Inoro FM. Mwena wa YouTube tuekura mwena wa Inoro TV. Tuko live. Hey. Pasonero nyande kirovera kambuni nene keo gaturwa ando mamu etaga pasonero mamwende tetondo ne mataidagia pasonero atetonendo akianza kumamo kadudhana shuka kukukuku mamishu waianga Rokera Chatomaga do maite maitori Pasonero atetonando akianza kumamo kadudhana shuka kukukuku mamishu waianga Chatomaga do maite maitori Wacha nikwambie leo huku ni kumoto hadi tunatoa viatu. Can you see that? Ni kumoto tena sana. Yatago Jenny sings. Ni kavubi. Moire toka ngwere nando kamake Nanda kuengane sori tohera Demo etia sami, demo etia Noidere hunyuku nenda tiga Yare idero shiro, yare idero Nyore modoro taga kiro tokyoro No kiondaro tete tohikanete No dinge tolia sami ndiro nake Huyu ni mubaya tena sana. Musidele nare. Tiguaga quiero endo dicoisi Ne wadire nemba shashiaria Gameño na fea ni oya gamaito Otare mboli tara yasiamuka Ne kionda rote te tohi kanetie No dinge toli Shamana. Twende. Yatago Jenny sings. Huko ni kwa Inoro. Moshi watu ginotana. Norika na dhina warembesha maisha tunakupatia pesa. Paybill number ni 525241. Account ya mwanikere tu Inoro besha wekera na igana. Pore hende jiguaga Poe tone wenongoriane wake Tondo kuma nyende menye
moshata ekinjuha getekera nonja menyaga neimande ikia dageshona terio modeniega Kenya ko social media no kweneka kwekera kamini kanini kinyamuni notice no kweneka amen ukiragira gwekera kamini nekere ukai mwathani cha taikarania teiraga ate mwangia korago anyetete no gitumi neitorore mwangia ngua tandeke hari nenda moke moe moire twagende ta moiru wakere hauna haungemenya ate mwangia korago ombanete dageshona terio modeniega Kenya ko social media no kweneka kwekera kamini kanini kinyamuni notice no kweneka ukiokira na kamini leo cha yata kwa Jenny sings kwekera kamini kanini kinyamuni notice no kweneka twende yata kwa Jenny sings twende sana mdogo wetu alisi tuangaliliwe signal cha DJ Mark Jones signal watu wanataka signal tuambieni ni wapi unipati ara mataratu wanaweka majira ni mwena ore kunenda tupate keshughuli kiroro leo sahi oyo yatago Jenny sings kaewe siriri atia wetu tigana nandukando manire ugendigo ke ole timokana otome maroa ando hago kamola taonjonole kaewe siriri atia wetu tigana nandukendo manire ugendigo ke ole timokana otome maroa nano kyondo katiga godieroga matato cia gwito todo itiraga tene gari cia gwito nacio ikoraga tene akoro no kwaria nani tera nyinoka tera are kwani una jam atere nyinoke watu waniambie ni wapi watu wapate Melissa ni wapi matato cia gwito todo itiraga tene gari cia gwito nacio ikoraga tene akoro no kwaria nani tera nyinoka twende show iko poa sana watu wa Dubai na waona sana wana watu wa Mike Jockey na kuona sana signal ni wapi sasa acha tuangalie watu wa Roy wanasema signal iko sawa maidori maya gokorira kije tondo nyona tawenda gakoherithia dore gorera gira tukana kalokeje juaga mbunde nyikine tandaro iro oi kendo wako re monyandi wenda tena ndoga tengeta tango ko kasi jana kadogo oi kendo wako monyandi wenda tena ndoga tengeta tango ko kasi jana kadogo kabaya
to come ti attende muito Mokaro muya kwa manga kona gelerai Nite tembisha kongolo gelireka Woi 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 kendo wako Lelelelelelelele monye tiye Wenda gatiana ndo gatinye tatangoko Woi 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 kendo wako Lelelelelelelele monye tiye Wenda gatiana ndo gatinye tatangoko Unenyo kwa my head. Yata wa Genesis. Kakaka na fane sibi eviane sia mokara olea. Kona go kambu wedo Tinga kuyene la chomelea isi donyi. Shamakai hana iria shakata na totu ido. Na matomana tamamoi mamoi olea. Anana yomoi wa mandera. Shomara. Kasichana kadogo ka dangerous. Mbaya tena sana. Amomenye ule mwana wa dukuru. Yara inazito. Akaka na fane sibi eviane sia mokara olea. Kona go kambu wedo Tinga kuyene la chomelea isi donyi. Shamakai hana iria shakata na totu ido. Na matomana tamamoi mamoi olea. Kona mai wa mandera. Dikiteta wanyuri tonanire na wele muru. Ando kamo kawaine tonani sina batia. Yoka kore okentera na matene wandera. Dikiteta wanyuri tonanire na wele muru. Ando kamo kawaine okentera chipsi na batia. Yoka kore okentera na matene wandera. Dikiteta wanyuri Nenye wakianza gokyura Dikiteta wanyuri Lele tiri ole mbele Wende nyola tikire jaga Kenda shautuko Dikiteta wanyuri Wachira daka wakusira Honyarira yarume Dikiteta wanyuri Wachira daka wakusira Honyarira yarume Ama hutupati tuko Facebook live. Aikodo watu wanaweka turara Facebook live Inoro FM. Kuna mwena wa YouTube. Tuko live na Citizen Digital. Tuko live na TikTok. Nawe uranjera nyume teithe washana nyaroka. Nawe njirire nyakwire kai ninjara riokire. Ocio niwe wa mbere mukui kwigwane morioku. Dikiteta wanyuri. Nenye waikianza gokyuraga Dikiteta wanyuri. Lele tiri ole mbele Kwende nyola tikire dada Kenda shautuko Dikiteta wanyuri Wachira daka wakusira Honyarira yarume Dikiteta wanyuri Wachira daka wakusira Honyarira yarume Yatagwa Genesis Shamana Jordan's Choice Later Show you very nice and thank you Honorable Singo Malakuona sana Dikiteta wanyuri Nenye wakianza gokyura Dikiteta wanyuri Lele tiri ole mbele Kwende nyola tikire jada Kenda shautuko Dikiteta wanyuri Wachira daka wakusira Honyarira yarume Wachira daka wakusira Honyarira yarume Mheshimiwa wa shamba watu wa Kinongo wasalimike sana. Mheshimiwa wa shamba na kuona tena sana. Kaidheria mheshimiwa wa Shira wa Iganja. Wadhawe kumakure wana wa Jororoko. Sha. Kare koko watira ime watona toka kai watongire nyonijo. Shana neira leira nyodo wakola leira makyola dadi wiko eko. Ona kolole kula ya Nairobi kana Mombasa ko watire nongoka. Ona kolole kula ya Nairobi kana Mombasa ko watire nongoka. Era.
mombara kuwatire nongoka ono kolore kulaya Nairobi kana mombara kuwatire nongoka. Wamboi wa Moturi, how are you doing mama? Nakuona sana Wamboi wa Moturi wa Inoro FM na Inoro TV. Jagawanyi na mkwe MC Chapo nakuona sana. Borowa Plaza, thank you. Kaiwale yone shao kanya Mombasa na jiguwa kuingia raisi kutoka ngumu sana sababu ya Zainabu na Fatuma mwana Hamisi. Hata kama ulioa Zainabu mwana Hamisi nitawaleta watoto wako. Hata kama ulioa Zainabu mwana Hamisi nitawaleta watoto wako. Aaron nakuona sana. Mheshimiwa Grace City, how are you doing? Hata kama ulioa Zainabu mwana Hamisi nitawaleta watoto wako. Hata kama ulioa Zainabu mwana Hamisi nitawaleta watoto wako. Sure. Orika niko kurehera John wa Jenny in the next 5 or 10 minutes. Bagi nakuona sana imune wa St. Mary's, thank you. Dere andare mwana niende kaga utamwana. Lali utamwana ningeje shiri utamwana. Nendara ukire, nenda gimarire. Jega mutumia na shanale une. Ngoja. Ate pulo na toda koigwa ate ura atia. Ukigia ki? Mwanake. Ni kuigwita uru tokeina basi ni ndaigwa uru. Palo twende. Dere andare mwana niende kaga utamwana. Kari utamwana ningeje shiri utamwana. Nendara ukire, nenda gimarire. Jeya na shanale undemu. Kainaite kweitha mundo wathenjiwe mundo renda na eteria. Daoya ndekere na mundo wana eteria. Nenda murekero toro wakwa othe na maiga mukoine mangai. Koigwita uru. Thaa ithano ndagika 39. Tene turi ciana ihinda twaimaganaga kwia kiuno kenene ndoa tutisha mwire mwene akarakara ninja kanegena njira nende kawega nikiondoka mundekere winaite kweitha mundu wothe njiwe mundu renda na eteria taoya ndekere na mundu wana eteria nenda murekero toro wako othe ndawaiga mukoine mangai. Mama sana. Shama. Winaite kweitha mundu wothe njiwe mundu renda na eteria taoya ndekere na mundu wana eteria nenda murekero toro wakwa othe ndawaiga mukoine mangai. Johnny Karanja salimika sana mwana Ikuru. Tunamaking joke na kuona sana Grace Francis na kuona sana Pamwani Rongo. Jia Mange na kuona tena sana. Shama. Jaisi Waidera Jaisi Waidera Jaisi Waidera Dagetale Kenor Sami Ni muzuri Nienda mokoli ero isambu Nairobi Demoru mono mareria makogoroka Noli nenda monire ni Joyce Waidera Wendo kenji orangoro Yinga nege hona
Nageji orangoro ngingane jehona. Joyce Waidera Joyce Waidera Joyce Waidera Tagetare Tem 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 Que no asami Tem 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 Ni muzuri Dale kia kona asami Tane motondeke Jana ni wega ni Joyce atokenda wa yako Nangi donde kanonginya tuthie kwa mucie tukamenyane makere ni wetha wendorume Nangi donde kanonginya tuthie kwa mucie tukamenyane makere ni wetha wendorume Joyce Waidera Joyce Waidera Joyce Waidera Nagetare Wanyere sana wa Kudus Jami wa Super Day. Basi wa Blessed Salon na kuona sana. Waidera Generator na kuona sana Pakim Choronji. Nancy. Jeni wachiko sana site pole sana ndo wakoti kono your brother. Nyabra wa bolo. Asupta Jerry. Nemeshiole kama upande wana kuona sana gashoe between. Shamona. Baby. Maendi andukoe, maendi andukoe. Ando irengo misaga wengai wandu nyirendu ko etiholo wengai wandu nyirendu ko etiholo Kala ko atire dukoni mombaka ni endi gegatera njoka ekolo nego toma guiro anda toma ekolo nego toma guiro anda toma Shamara Woko kwa Inoro TV Inoro FM Na mwena wa Biu Sasa Chwa Twalia gagatanga Mokolo kono shori Kirisimasi toke nanire tino Geda teri andi yere rinjera motino yo Geda teri andi yere rinjera Wengai Wandu nyirendu ko etiholo wengai Wandu nyirendu ko etiholo wengai Wandu nyirendu ko etiholo Okera Era Chamora Tona Kango iguate a moda Gakora duro Oteire Onjiraga Jaterere Ore kieshukuru moka tuhikane direte kia Maitho makwa Kandieno Nyoikyo lanjetera tenura ikia Tiohike Tiohike No ane munyo manyatunga vienawe Tiohike No ane munyo manyatunga vienawe Adie nawe Cia watha saja Nagai artigo ya gai Ale ni gari giathe Kegia Anjiraga Nemonago Namoni saimo taoni yo waine Gakira Yetomi Moneto Namani saimo tioro ne watiomo Tiohike No ne munyo manyeto gadienawe Tiohike No ne munyo manyeto gadienawe Haroni nimekuona mara ya kwanza Haroni nimekuona mara ya pili Haroni nimekuona mara ya tatu Acha kupiga kelele Ati kwani unioni nimekuona mara ya tano Haroni Ay. Tune
Rikana ndrenda ukurehera John wa Jenny anytime from now. Anytime from now. Dakika ni tatu. Dakika idatu. Tune. Mwenda wewe wako tiga wasi ngoro inene ngwendete na hatirekeia tiga wetiera okanguhe kisi kanyereka mwene gatimwiragia ngoro meragewe wako ona mate kweta mere merigerie na nimekumenyera meragewe wako ona mate kweta mere merigerie na nimekumenyera itabidi muzoe shone wakwa Mazaria leo uko na hipster hebu achaneni na mimi meragewe wako ona mate kwenda mere merigererie na nimekumenyera meragewe wako ona mate kwenda mere merigererie na nimekumenyera dakika ya mwisho romwetu Johnny wa Jenny akorwo akiharĩria ndĩrenda kũmũrehe anytime from now. Johnny wa Jenny. Adhuri. Rocky bana. Adhuri muno jomana ne hoge muno Niko nyingi cionekete ina nombani Mori ayo liria tukwaria therera ngoro No nyende gutura thino indi na magego No nyende gutura thino indi na magego Sha Mbere yo nirero kongo tuthiete rwiro Kiambuthe witanjirite akone muka Gateno matiganite ta miaka itatu Makioyana na mujeshi ereke tulimo Makioyana na mujeshi ereke tulimo Sha Mwale wa chitima keba kije college Akiyo sukuru fizi haria tirumu Gimokora kieka ngikimumenya Raye kiuga nenda Mumbai reke tulimo Raye kiuga nenda Mumbai reke tulimo 1 2 3 kamata ogo kahanga na tawo ukaha neho hega no akena muno ndakona kana nironekana wega muno nironekana wega we nirona ha kamera na terako na wega pio kamera re sawa pio aya thank you badi tumumerere hari woni tukao tukeria naye mukamona mudogo wetu Jen Sings how are you doing rere make na muno makiria live band wamegwa tia perfect sindio wameigwa inasema pio sama muno murio pio tauke ra kamera area ugeithia andu atano no mere ukaundu 1 2 3 aroreri othe an Inoro TV eroreri othe a Inoro TV na muthikiriria wa Inoro TV Inoro FM ni ukunjuraga muthikiriria wa Inoro FM ndiramugeithia inyuothe na wasalimia nyi wote wale wako nyumbani wenye watu walikuwa wamenituma salamu ale othe mado wenye watu walikuwa wamenituma madomire ale othe madomire geithi ndamugeithia na mugeithia ke muno we hakuye komera mwathani agoco no umere by the way mwathani agocwo amen kwenye niku
Ni wagitheria. Kiserian. Guruka mwathani. Aterere mundu ngindehera mai na ve turaria riu tukwaria gikuyu. For real. Kwanye niku. Nie jarirwo kiria Kiserian. We wakaigana. Oka orathie ko. Dewa bere. First born. Okay. Ni we thimo one mo ya gikuyu. Hena thimo yo ya gikuyu. Asa. Ni ndo yo naki. Dio na imwe. Dio na imwe. Kwa nyuge sagire tiga Kiserian ni mamu anyu aciari maumite ko. Rugai. Mamu anyu mete Rugai. Ona baba witu umite Rugai. Baba anyu umite ko. O Deia. Au. Ndio tungiguteithia atia. Ngai. Ona ni destak. Ati ona destak. Ona destak bio. Destak. No nyimbo na hota gucina atia. Guthoma ni easy. Ndirahota guthoma gikuyu. Eni. Uria ndiraigua niguo ndiracina. We thukuru. Ni ndirarikirie. Ni Ngai mwathani reke inde mwire. Ate? Ndirarikirie cukuru. Ni unarikirie cukuru no wende gucoka cukuru? Thaisi no. Ndireka music kwanza. Alafu Okay. Na wagaithania andu tatano. Ndageithia o mundu neige marandomire kigeithia aciari special salams aciari mami wito na baba wito ni ndamugeithia muno my sister Ann ni ndakugeithia na my two brothers ni ndamugeithia muno na my neighbors na my neighbor akwa othe uga aria turigainie Maki George mwana uyu ndiru nake na hena mundu ndirenda kugeithia wa mwiso producer Kennedy Kanyi ni ndakugeithia muno ucio ni manager wakwa na ni producer wakwa wina kinya manager mwathani Ngai isturu hau manager aria no yuri ni tugere kwi manager Bethe herwe boy inete wakwa rwakwa ni ndugitoinire hanini ni igire ina rwa mbere rwa mbere rure ra Jimmy na chorus jigwaga wega Jimmy nyojeraga wega Jimmy jigwaga wega Jimmy nyojeraga wega Jimmy I'm telling you okay Jimmy no George tiga maundu maingi uria kiuria kiri ororia wehereire wenda kuria kiri ko George okay no okay ngora na ni dio Jimmy no nere rwetagwo Jimmy rwebore rwetagwo Jimmy re YouTube kana ndo mararia kana wena family ni asa ni ndire muhuiku Tina isi Kai John wa Jeni aririe tutamurehete Ngai mwathani eno twake na muno makire ndu agutucera guku kwa Inoro TV na Inoro FM andu ni makwendete muno ndwa TikTok magwitia na fujo nene muno makiria andu a TikTok hoka ni twari hathire na ndirenda kuona mwena uria ungi kana hihi macini cito cie on nigetha tukorwo tukirehe mundu gwitwo John wa Jeni ndirenda riri ukorwo giciria kamwira turikitie mwena uria wicirie wewe mutangathi wa gikuyu no renda ku introduce John wa we Joy ni uchikuaga wajiri kujigwa were kustadike de form 2 kai form 2 ngai gurithia atia mwana form 2 kunyona kana kujigwa kuigwa hena mugithiwa niguo cio riu atiriri rugama ha were no presenter todo turehere John wa umuria atiriri ndukamurehe umwere magambie macini tuyugana ni cigagamba no igwa kimundi kiu kamera ni iria na we no presenter ado amasini Gabriel ado amasini mugambie masini tikugambia mera tiriri twithini wa Inoro TV muroreri na togwo wikanie jitagwo we no mutangathi cokio mere turenda go test masini kana ni ciraina wega sawa aria marahura mwiroreri wa Inoro TV twithini wa Inoro TV turenda kuigwa kana masini niwe masini nesirakirea tamudia masini thank you so much twake na muno makiria ni ndu wa gutucera we love you so much and we wish you all the best thank you wathio tugeithanire ithe tigwo nima
Atetiguo. Masini yako re microphone yako. I love you mama. Thank you so much ndo agocera na Ngai wa mwero kurathima ngihioka mwena uyu ngituroreka na masini. Mutire murarumia masini matoigue. Kadwa masini matana igwa. Adwa masini makichozi. By the way, mwiroreri na muthikire ino Royal FM. Umuthi turala uchi rwimbo rwa Joy wa Macharia. Ni rwimbo rweru muno. Okora unchi. Rwimbo rokoro. Tola uchi rwimbo. Tokora unchi. Rwimbo ruthaka muno. Yes. Rora tuinukira mukaguo. Inokira u. Inokera mukaguo ciara iria gigwetha. Iganio neo nywete njohi ndithiraga. Utinde wiambite na githungu kingi. Inoka kanokore mukaguo ni airwo. Ni uguo. Inoka kanokore mukaguo ni. Rwimbo ruthaka muno. By the way ngoma iko sawa. Iko chonjo moto sana. Eni. Na ru harero atiriri. Yura haicirie ngathi nduri wa mungetho. Kuma warutagataga kwihuniriria. Ubongorora giothe ukamagorera. Kayatana keinokio inokore wika. Inokera mokaguo ciara iria gigwetha. Iganio neo nywete njohi ndithiraga. Tinde wiambite githungu kingi. Inoka kanokore mukaguo ni 1 2 3 kamata. Utigokete kuina rubaro. Mundu kwenda kwirorera rubaro gwathie YouTube reto inokera mukaguo. Letter John. Tuigue masini yo kana ni njega. Johnny Wateni. John, hi. Hi. How are you? Good. Good. Yes. I'm very. You're very good. Yes. Kabia masini. Twende sana. Karibu sana mtabaini wa Inoro TV. We love you. Thank you so much. Karibu. Nataka Johnny Wateni. Twende. Facebook live, YouTube live, TikTok. Tangai go mwana ngegwita. Othetie gatha utiga kwa. Kejia takanyoni kanja. Nigetha uketu. Niguana na maitho. Bera niguanete. Bibi. Etagwa Johnny Wateni, brother ya Waithaka Wateni, brother ya Kamwana Wateni, brother ya Paul Wateni, brother ya Rwandi Wateni, kaone ikitabo. Omothe ni njugwira na ngoka Joy. Omothe ni njugwira na ngoka Joy. Negetha ndigirira kairetu. Nituanana nawe. Geithia na guoko na tore story sweetie. Metuga ya kuniore mega inyona gwathikira ciari othe waku mukengutariwa mukinyera waku ona muthekere sweetie. Shamara etagwa Johnny Wateni. Weomereria we kairetu okea anyuke hinga-ini wira kira gia gitumire ucagure wiki kuri andu aingi sweetie.
wake ndũgacoke wĩnogĩnjigĩte andũ moaya koguo pone sana we nyarũgendo ukienda usirudi adio keirageria tire rĩa ngũtuagĩria maru kĩrĩtaga marĩtwa mothe mega kĩrĩraga maithori kũĩmbĩirie na gathiĩ biũ mamenya rũgendo amanya rũgendo dume nyarũgendo ũkĩhutia mbure mũgũkorwo ndĩnja kĩrĩa cio njigĩte andũ moyo ũrĩa wĩtagwo mamanya gũkindĩria David na kuona sana wa Flicon kama wagithura ipote vai kama onge ũrĩa ũmboetewe mama magai mairio ũndugagĩra ta kũhe ngũrwe cumbĩ mũingĩ na iracia mamatawa ikwenda kajũraga nyarũgendo mama nyarũgendo ciano wa macaria orainero mama nyarũgendo ndũgacoke eno kĩnjigĩte andũ moyo koguo pone sana nyarũgendo yetagwo jioni wa jioni haya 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 ndoraga ngwanĩkĩire ngoro yakwa na gũmenyerera ndigakũhĩtĩrie na ngoro yaku ĩkoragwo kũraya na kĩawetĩkire nyarũgendo twende kuja hapa wengine hapa twende dancers wa Joy wa Masharia mumetoka wapi nyinyi mumetoka wapi twende twende hii mitu imetoka wapi tena aoroki twende watu wamechuki technical noma sana Leta. Jenny wa Jenny. Ricky. Atini gũthũkia mwarĩ wao atini gũthũkia mwarĩ wao kwerirwo kwĩgitĩra
itatetigwa wendo yu inora esiagago Toto kuona tamatwete wanandaga gukwa njawona maitu ojeni ndare kangi ina maitu yeni ndare kangi Oria wendo yura matite wendo thio maiguithie gutire ajaria na iwa mbere wi withania mburi thutha mburi withania mburi thutha Waiga natanie ndare kindu mundu ikigayo babare njera akiuma njera gikora niko ane itoka muthaka etukagira kwangia muthaka etukagira kwangia Tukiendana nawe kwari andu aingi itoka na thini no kinyenda nakamene ndito kuri mai mwendo wakwa kia mundu gitimo itukaga kia mundu gitimo itukaga oneria koroi mwendo wakwa Yedi guthoire ne aciaria Rukaruta muoya unodoyo ne wakai Ningoka nyuma turi na thuri Ningoka nyuma turi na thuri Dale. Hati kwani kunaenda aje? Sure. Ikari wa moteine oi ya ina mwere agake tigane wana wenda waku sisi ni ingere take tigana na maragie shamba ni ene bula bate aku wewe njereire wajiro Lascia e bitwini Era Umatatigana na maito Niwe ni unangagira Niwe uende agakini Nadire no nangaragu Tigana na magie Niende pula pate akuwe Wewa njereire gaseni Shambara Isitio kiwanga di kwa juma Ekerio ndawa ya mea
maito matinge giteranie mami ange kaigua na ngano tigana na maragie niende pura bate yaku wewe njereire gaceni wega waku na wenda waku eso itomete nongare gato nyitithania na ciana ona cukari ndingĩgĩa tigana na maragie niende pura bate yaku wewe njereire gaceni Munaanza ati hawa wametoka wapi? Hawa ni dancers wa Joy wa Masharia. Ona already nimetrain. Nimetrain. Mariana na kweteria mothe ni sorry njoera ona niĩ nĩngwarithĩtie manini wanaĩtĩria tigana na maragie niende mbura bate yaku wewe njereire gaceni wewe njereire gaceni Era gay. Tune mabangale Johnny wa Johnny dage hot dog ya wewe usiwe mtu wewe kwa nini power so tune Tuona waika ndokaimba kirine nituma ono tone takaganawe ona ciara kuikia menya ni chari yangu ndokanetiire kumwira ni twariki ndokanetiire kumwira wari wakwa ndokanetiire kumwira ni twendaine ndokana muitho mwira ni wanyendete ndokanetigire kumwira ni twakisanaga kabira ni wakini na twathomaga nake kagaita secondary na twari kirathi kimwe ndinari private na gekambira senior ndiĩ twamenya nao naro njitwa nyuo rimwe ndokanetiire kumwira wari wakwa ndokanetiire kumwira ni twendaine ndokana muithio mwira ni wanyendete ndokanetiire kumwira ni twakisanaga Twarĩkia secondary kabira kana wĩra injinia mũnene kwenja barabara cia Embu nacokire kuonana nĩ ndereba wa itinga akĩhe kĩbarũa gĩa kwenja gakarabati ndokanetigĩre kũmwĩra warĩ wakwa
Ndukanetigire kumwira ni twendaine ndukana muithio mwira ni wanyendete ndukanetigire kumwira ni twakisanaga Abira ni wakini na twathomaga nake Magaita secondary na twari kirathi kimwe ni ndari private na geka miracinia ihindi twamenya nao na rwenji twanyuo rimwe Ndukanetigire kumwira wari wakwa Ndukanetigire kumwira ni twendaine ndukana muitho mwire ni wanyendete Ndukanetigire kumwira ni twakisanaga Kira gariri kana rusi Mwana wakwa uria twendanite Agirira rurigi kuguru-ini Mwana rusi agaikirira ndirica Niguo ndoka ngagucia rurigi Aciari aitu matikamenye wendo Makamenya wendo waimbirira Riu rusi ndurenda kunyona Mwana wakwa rusi ungi agakuika Mwana ture kwa nyumu irito Na niye Johnny ndingikagia muka Ni waje ningitura ndi masara Umenya niguo aigi ndi na igimu Na gutire ni ziragia kuingia Ninduraga mwana ngwetereire Kana rusi wagaruruka ngoro Naciora necio wendo witu Ona iti cia rũgongo rwakwanyu Witũ mũciĩ twakinyaga ciegera Ũnyitĩte njoero na niĩ ciande Twarirwo atĩa ruci nĩ tũringĩri Tũrĩa tũthũire kuona andũ mendanĩte Nĩguo ũmene na nĩguo wanyendete Wendo wa ruci ngaikania waika Mwana wakwa rusi ungi agakuika Mwana ture kwa nyumu irito Na niye Johnny ndingikagia muka Ni waje ningitura ndi basara Umenya niguo ahiki ndi na igi Na gutire ndi ziragia kuikia Ninduraga mwana ngwetereire Kana rusi wagaruruka ngoro Mamarũa macio mwendwa na njuge nĩ sori Tondũ niĩ ndiakũmenyithĩtie atĩ nĩ ndĩrathiĩ ng'ambo nĩ marũa mangorire Ũracaite arĩirie Ndaiga nyandĩke raini icio cierĩ we mũno thome Ũthaithe tũtitiganĩte nĩ gũkorwo gakena niĩ ndaheo mandaraka Mahĩndia kwa hĩri Shamana
maithori macio mothe orarĩra macoke kĩongo ũrata tũtitiganĩte nĩ gũkorwo gakena niĩ ndaheo madaraka mahĩndia kwa hĩri Shamara. Nĩndũkanariganĩrwo nĩ mũthenya wa gũcoka ũgoka kĩwanja kĩnene na kana karĩa kanyu na tũmaga tũkĩendana ũnjigĩrĩre thũmbĩ Shamara. Aya. God, ora nduro. Walk it out. Vitera ndagĩka 22 etagwo John wa Jenny maĩ matarĩ makuetaga matũigwe makoĩtũkaga mwĩrĩ ũgĩtwa irũtũ ndũkanatue na itua ũinĩ waku ũtamũhikĩtie cirĩkano itirĩ nda Kaide mwere arata korigo ne koru na tanyira mbathine ndaigwa yaniriro na ndioretia wega irorete na kowe kindoria kangundo na gwito ne muranga anyune mathioya wacha niingie Facebook live Inoro FM Facebook live mwana wa TikTok live Inoro TV YouTube live Inoro TV twende Leo ni ombezi. Ane alidi. Bes. Kaide mwere arata korigo ne koru na tanyira mbathine ndaigwa yaniriro na ndioretia wega irorete na kowe kindoria kangundo na gwito ne mathioya kindoria kangundo na gwito ne mathioya Wacha tuangalie Linus Marangi. Sauti sasa iko fiti. Gedongo niambie ni kama sauti sasa iko fiti. Beno wanyere ni angaidekele ya mono makeria. Ivre mwamae iko aje. Yori wake menda. Era na huko one ore igana raisi katuone da Inambarera kaigua tegiruta muoyo ndaririkana kũrĩa ndakũrutire Marion tawanyamithia itũra nĩ mĩtugo mĩũru nyũmba yakwa gĩtua mũndingia mapenzi gĩkua roni wĩra-inĩ gĩkũigĩra nduka Marion sathe maria na arata koga kĩgunwo nĩkĩ George unauliza unatingisha nini Ekoegire musari urutagwo ndũgũ-inĩ ũngĩarirwo tige icera ũigane wa meno Marion na nĩ ũĩ mwere mwego menyagwo na ngetho gĩthiĩ kĩrĩa-inĩ ndionaga gũkũhĩtũkĩra nĩkuona nĩrĩrio nĩ arata ndigagwo nĩkĩ gĩtũmi akĩmageithagia wa Jeni na ndirĩ ndamona akĩmageithagia wa Jeni na ndirĩ ndamona Shanzuku na kuona sana Shanzuku Frank na kuona sana moja ya Kiarotara Becky Kiumbe na kuona sana Finally Mark George DJ unaambiwa dance katumbo urero warehe katumbo DJ your dance signature tune ya DJ Mark George Shanzuku geuka moja makina kuona sana Daniel Joroge na kuona sana from Kireine Qatar Joy Nyoike ine TikTok live Inoro TV
Maitoje ni dume wane mutumia wakwa kiura na mukorerera nyumba kioha mĩrigo yake na ndageria kũmũthaitha ndaraneka ndirumia injũragia nĩ mũndũrũme wanakona kaba gũikara maitũ ndũke ũthairĩre hihi nĩgũgũconokera kaeni wewe ririkano gĩũka gwakwa we wakire makwa matheri ona nguo ya gũcenjia waheagwo nĩ rĩa maitũ na niĩ ngĩinyanĩrĩria tũkĩrĩa ngima na cumbĩ ngĩng'otore kĩrĩa ndona tũkarĩa kĩmwe tũkaiga Ngai ateithagia wĩitithĩtie cikaigana cia ngari wewe andũ a TikTok mũrĩega nĩ ndamuona Mugendi kuhana atia ninakuona mũndũ ũtagwo Mugendi First Officer Muraya vipi kama unge kutoka Loldiani wewe kaende Lirikana wale wako kendaga Keligero na ria matendaga kuona ndumendaine nĩ ũndũ wa ũiru marũa maingĩ nĩ makĩũratũma nawe akunie nĩ ndaiganirie kuma rĩrĩa twarĩ kaũndũ madansa wetu noma sana Igetia wetadhuria mũhĩrĩga moke tũthĩnjano nawe tũtigane ndigĩtũra na ciagago nĩkabaina naracĩtie ciore ciarũme mbere ciũragĩra kũingĩ kũiga nguraro nĩ kũimĩrwo ana waku nĩ ndaiganirie umarera twarĩ kaũtĩ nĩgatothe janwa tondũ ndariganĩirwo nĩwe wendwa hapo sasa Wanjiro Maina nenda kuona mwasi yule mwasembu mwasi yule wa Embu Albert Boro ona we DJ James haya Waina ina bigini ndakuona ona mũndũ ũtagwo Jimmy na Mr. Kahoro njogona mwĩharĩa sports view asante sana haya etagwo John wa Jeni wewe kaende wewe warogore mwena wa Kariobangi South aya nyama mnyama moto kama pasi Mena mũndũ wa tene ndiroĩ no ũnjĩre ũguo ũndũmĩra marũa ũkaiga atĩ nĩ ũrenda nĩcokana marigire na maithori na ruo rũingĩ thara-inĩ thiga akiuga yakwa yaĩraga na mamere ndũtikara ta mũndũ wacang'ana bangindĩra ciao Amicus nĩndakuona ona mũndũ wĩtagwo Joe Mondia Rose nĩndakuona mwana wa Kasarani andũ a TikTok mena mũndũ wa tene tara kuma mũgairingi
ndarwa nĩ maitho cigano tigĩte thoko kauro nyama ciaku nĩ ciarora ati ciakandua ĩnyĩrĩ mũtigawa arera ciana rungu rwa ikũmi ta mũri magĩciĩra kĩrĩa kũrĩa ũrĩcigio thire kĩnangobu kũgũra waru wa ngorobu kũu nĩguo wendagio raithi Ningĩ kũruta kwanyu nene rĩtwa rĩwagĩtha kĩremba gũkinya kinyĩra ngiuga kwĩonera nĩ mwendi wa thaka na cayaga ndagicirwo nĩ thaka ĩngĩriganĩrwo nĩ gũragwo nĩ gĩcegũ nĩ yumagio nja mũndũ kũra na tũngagwo nĩndekarangire na makwa etagwo John Wanjeri ũretagwo Mũraya nĩndakuona Mũraya karibu sana nasema mugithi iko juu sana wewe muthoni ndengerwo mũcuba na ndũgathĩine ngĩinana kamũini okire andũ akuĩ karangire gĩkara onire kĩa mwene wa nduta kĩanjaĩtikio kĩa mwene kĩndũ kĩa mana mũnyaka ĩ mũtino wendetwo nũ na wanina wĩtio kĩmwendwa wendo witũ nĩ wa tene rĩrĩa maburi matokĩte tweumagĩra rĩrĩa maburi matokĩte tweumagĩra macoya rĩrĩa maburi matokĩte tweumagĩra macoya eni hapo hapo wewe Nidako na Shaz, asante sana. Modo wetagwo Ruth, onaenda kuna kinya Becky. Becky vipi? Haya. Modo wetagwo Johnny Jega. Modo wetagwo Joffrey, asante sana. Enda kuna nawe Jerry. Mwena wa Njiro. Haya. Kaende. Taroga manenda gũthaitha sinyorita. Anakono ne omenete ndukarege ndukahetũkio tangeithĩtie sinyorita tondũ nĩ ũĩ warĩ wakwa kĩringĩro tondũ nĩ ũĩ warĩ wakwa kĩringĩro sinyorita nĩndakona Benson andũ a TikTok nĩndĩramona nginya thuku haya ngoro yakwa tũire kwendete sinyorita Nikiona kono ke toka nigwa uru na menye ndia koma gaita kuonete onawe monendo akoma gota nyonete onawe monendo akoma gota nyonete sinyorita Atigire wa bokia moto na maheni Nasiuga njaga wanjĩraga tũrĩ wakwa Rĩu ndinaga kĩongo gĩakwa kĩrũgĩte Gĩthabia wega na wĩthiĩre sinyorita Gĩthabia wega na wĩthiĩre sinyorita Sinyorita Shiron Paul nĩndakuona Kim Lewis Maragwa Massive mũndũ wĩtagwo Sheke Kinyozi mwena wa Mwiki Kasarani Peter wa Gacocho Kĩgumo Ndirĩ na tuĩke wakwa rĩngĩ mwendwa Onamboka ndizo ingia ndira kũraraja Nĩ kwaga tizia ke nyũmba cikomage Onamboka nĩ ciaremirwo kwenja kĩoro Onamboka nĩ ciaremirwo kwenja kĩoro Sinyorita Ona Johnny presenter ndakuona Ithe wa Franklin Oraga tũkũgũithĩrie Your son Franklin Na ndoto yaku ĩtagwo Favor Wa Maria Onamboka nĩ ciaremirwo kwenja kĩoro Ate Onamboka nĩ ciaremirwo kwenja kĩoro
Andamos con ese arabino que ya quiero, señorita. Karani wawa jiko. Nenda kuona Shanice Mwas. Edi. Honorable Dan wa Karato. Joseph Kariuki. Mwana wa Texas Butchery. Kaende. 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 Nemogido Inoro FM, Inoro TV. Yori wake mende. Suguri nyingi notamo gudama. Omothe ni ora komba, rucio ni ora diakeno. Pesa ciaku muthuri kaisi ombokaga tangi. Na nokio turigagwo ikai wahikirie muici. Kai wahikirie muici wakoma kaya ciothe. Togetigana wae ni urare na tutheni. Takero karoci ni urakomba gibao. Menyerera ndukaiye niguo kenia mukago. Maina Devu nidakona AKAMD. Ona we Domituge, ore ireko. Domituge, brother Arua. Owe. Kuma wande kwa wera no keikia wa maitha. Teno keingira gwaku no kiregera nyumba. Iguaga tego aku ndungiuga nduri kendo. Andu athe na tayo ikaba uingate mama. Kai waikirie muici wakoma kaya ciothe. Togetigana wae ni urare na tutheni. No kiroka rucini ni urakomba gibao. Menyerera ndukaiye niguo kenia mukago. Haya. Albert Boro Kereu. Wekirinyaga County. George Kibaru. Onaenda kuna Jerry, Janice, Enyabare Uplands. Haya. Niorare na karoni ora kombeta majusi. Taiwane wano renge ikiwete ogekatopa. Na twaigato meri omwe witigithagia thutha. Ukaora ngura no kaingira gwakegi. Kai waikirie muici wakoma kaya ciothe. Togetigana wae ni urare na tutheni. Nakiro karoci ni urakomba gibao. Menyerera ndukaiye niguo kenia mukago. Etagwo Johnny wa Jenny. Roger Wanyama nidakuona. Mwaneki Dominic. Kande mutumia uyu waku kari nanda na kiono. Kari we wandau uria warire mwana. Kwiria kuria kahora kuria thikũ nyingĩ. Mwĩre amenya ndũkae kũrwara ironda cia. Mwĩre amenya ndũkae kũrwara ironda ciana. Yoyo, yoyo. Kaende. Nemogido Inoro TV, Inoro FM. Okoko yohire. Johnny Wajeni. Johnny Wajeni. Shine patone dakona. Emodo itako kakanyi marimari. Wewe. Katambe.
Mathira wakinya na Ivasa geithie kigoci na muthuri uria wa muthigi wetagwo Ngindi ni mwanjikire wega muno ni kuhe kiama nikio njaragia ndeto ici njoe ndingindeire ni manonya ndugira kimenyia menye murigo ucio ni wakura ndangiuga tutiamwirite Wanjiru wa Maina ni mwana wa Kigumo Wanjiru wa Cege mami wa kaunti Murang'a na muthuri tate nguraga ithe wa Nyawira thengio muno inyuĩ nĩ mwatũmire ngĩenda rĩtwa rĩrĩra kwa rĩu rĩigana hĩndĩ gũkĩire Ngai amũrathime na mwarambĩrie mĩaka ngatho icio nĩ cia kuma ngoro yakwa gĩtina Juthubu Gatongi Msafi Mathenge wa Jema Ambitious King Kong Mwasi ule wa Embu Mwasi wa Mutwango Chelsea warahuka iukia rugeithi DMC mũrata wakwa wa Kikuyu na mũthuri wĩtagwo Ngai ũrĩa wamũrera na ngavana Mwangi wa Iria gwitũ Murang'a nĩ athuri a bata marutaga wĩra na kĩo mũmũria mũkinyere hau ndamuongerere nĩtwagĩa na dansa mwerũ Yosio Oyo nĩ dansa witũ mwerũ Mamito nĩ wanjiarire mwarĩ wa mũwa ũkĩnyogithia gathi ũngĩgĩa mũgambo Ngai akũrathime na kũhe matukũ maingĩ na mũtumia wakwa nĩ kũnjarĩra twana na kũnduga wega niĩ ngĩũka kũina mũgithi ngatho icio nĩ cia kuma ngoro yakwa gĩtina Tuone dansa witũ mwerũ mũheria wa Njagathua Cothi gathirũ-inĩ wanyitire guoko ndĩka mwana itoĩ-inĩ atĩa ũkĩembeca na gwa gũka makinya kĩina no kĩnyonania na ti mwana mũrũ na mũme acio nĩo mandirire ngĩanja wĩra wakwa ngatho icio nĩ cia kuma ngoro yakwa gĩtina ngatho icio nĩ cia kuma ngoro yakwa gĩtina Wanjeri Waigua wega Etagwo Johnny wa Jenny nĩ mũgithĩ wa Inoro TV, Inoro FM no ngorwo harĩa thĩinĩ wa Facebook nĩ na mbere na gũshare ona harĩa TikTok kama kawaida una tap tap hiyo kitu noma sana gũkũ gwakanire mwaki Mwana witũ reke ngũhe cia mĩkũrũ tũmĩkũrũ tũirĩtu twĩ thikũ ici ũngĩtuona twĩakĩte marangi no wĩciria atĩ we nĩ wagĩa mwene wenda mwaki na mbeca tũtitigagia ũkarũa mwana witũ gũre kĩndũ ũkĩinũka mũhuko ndũrĩ ona teni tigana tua mwana witũ rora gwaku Tumekoro, tumekoro, rora twana guore. Tumekoro, tumekoro, tigana tua mwana witũ rora gwaku. Tuko na dansa mpya. Check it out.
wajini waigua niĩ ngĩtwĩta mĩkũrũ nĩ kanini no geciragia ta cũwe arũme atano na gũtirĩ ũtaothaga kwĩ wa njuĩrĩ waku ona ithe wa ciana na wikendi gakaũrĩra njoroge kwĩna kũ ithe wa ciro tũthiĩ mũgithi bandũ gatige ingotore cia kanyamayo kĩhingaga ithabu rĩrĩ rĩa wikendi. George, unapotea unaenda wapi? Tumekoro rora twana kuorera tumekoro igana twa mwana witũ rora gwaku sha mtu wa kamera nipatie baba yetu dansa unaoma tena sana bagithikeno marĩ na rika rĩako Indeo ne kaumbuthũraga kĩmane magĩthikeno marĩ na rika rĩako Indeo ne kaumbuthũraga kĩmane no ageta handũ goke mwaria igĩrĩ Indeo na rendi miti nĩ mahĩtia etia ngũkũ na njoi ciũkaga igĩrĩ karua eta mwarĩ wa tatawe kwĩna kũndũ gũkĩa nawe ũrũme kĩndũ Yohana rua nĩcioneka cia karimũ dansa wetu munoma odhawe kuma kwa meshuki tumekoro rara twana kuorera Tony wa Canada tumekoro tigana twa mwana witũ rora gwaku tahura bicori ngaringĩte gwaku mũkagume na cati ya tano tena ndahingũra mũrango agathiĩ ta ndege mũcemanio rĩrĩ ũmwĩre kũrĩa oima na ũreke woigĩrĩte gwa kairĩtu ũkagonokerwo mbore kwa kazi ũrĩrĩ naguo tũmacukane waiti ũkagua ũrathi mũkamĩikia rungu tumekoro rora twana kuorera tumekoro tigana twa mwana witũ rora aterere kwa nini mnarusha mateke sasa arome kai yes Ibiza Wikinya nairito Era Okone kwa inara Na wendo dance Ya stayo nedito ũngĩona mũndũ atarũkĩirwo tiga kũmuonia magego mũhumbĩre ũndũ onawe rũciũ nawe nĩ ũkamũbatara wĩ mũrata wakwa kũna na ũnyenjaga macigo ũkĩndeithia ndĩna gathĩna no nginya we wanĩrĩre nĩ niĩ ũkwenja ũgĩtemaga Nini ukwenja ũgĩtemaga Nini ukwenja ũgĩtemaga nawe rũciũ nĩ ũkainamia Okera Sha Cheza Wetagwa Mogithi Weshawa Mũrata wa mũndũ kũna Rĩrĩa ũĩ mũtũrĩre Wambiatona mĩikũrũko maũndũ nĩ macenjagia gũtirĩ ũthũire kũrĩa wega na kũgĩa maũndũ manene no maica to mũikũrũko njoi nĩgũkoragwo mĩambato nĩ ũkwenja ũgĩtemaga nĩ ũkwenja ũgĩtemaga nĩ ũkwenja ũgĩtemaga
nawe rũciũ nĩ ũkainamia okera badia inoro ũngĩona mũndũ atarũkĩirwo tiga kũmuonia magego mũhumbĩre ũndũ nawe rũciũ nawe nĩ ũkamũbatara wĩ mũrata wakwa kũnaĩ na ũnyenyaga macigo ũngĩndeithia ndĩna gathĩna no nginya we wanĩrĩre nĩ niĩ ũkwenja ũgĩtemaga nĩ niĩ ũkwenja ũgĩtemaga nĩ niĩ ũkwenja ũgĩtemaga nawe rũciũ nĩ ũkainamia wadia wana luego hamuchoki huku ni kubaya tena sana unero modo wako ndarĩ na kairĩtu na getagwo Burora ndenda tũikanie kanjĩraga wanjĩni ngoja kaũrĩte mũci ngĩhotaga kũmumwo na ndingĩhotire kwaria no ngĩnĩthoni kũndĩa na ndingĩhotire kwaria no ngĩnĩthoni kũndĩa thiĩtũra kĩrathi njoke nduĩke wa mũtiro gĩkĩ no nginya hĩtũke kaba mwarimũ arĩho Ngai mwene wendo gĩkĩhĩtũkithia ndikae kũririma baba witũ na nĩo wanu ndikae kũririma baba witũ na nĩo wanu rĩu sasa atĩrĩrĩ Burora nyendeire kũragita wega na mũgambo mwega twendanire tũtonanĩte tũgĩkĩocania ngoro ikĩrana ta bithi amenya nĩ aciatũ iria njĩtaga ndigitĩta amenya nĩ aciatũ iria njĩtaga ndigitĩta Benson ati tutakuwa sasa Lizzy baby Nyetũra kĩrathi njoke nduĩke wa mũtiro gĩkĩ no nginya hĩtũke kaba mwarimũ arĩho Ngai mwene wendo gĩkĩhĩtũkithia ndikae kũririma baba witũ na nĩo wanu ndikae kũririma baba witũ na nĩo wanu twende nalo tutume ng'ombe Senetiki Lizzy baby salimia landlord hapo wewe Joy salimia that new handsome dancer wewe Shazuku Supeng Becky Cube Ndarĩ cukuru kĩrathi kĩmwe urĩkite ibũngĩona rwathi witũ nĩyo yokĩte ngakũnjiĩra manyitanĩte na peni gaitũ mena mĩtũkĩ arĩ riboti yako na ihenya twame tũinũke arĩ riboti yako na ihenya twame tũinũke twakinya mũciĩ twakorire andũ aingĩ itũra o mũndũ arĩ cukuru